siku Simba wa Riu arutwo a kirathi gĩa gatatu na gĩa gatandatũ nĩ marĩkithagio igeranio cia bũrũri ta arutwo a kirathi gĩa kanana. Arutwo a kirathi gĩa gatatu nĩo mekwambĩrĩria gwĩkithio igeranio ici iria iretwo KEA, ikigeria kana mũtaratara mwerũ wa gĩthomo nĩ ũkinyanĩire. An assessment provides large scale feedback on learning outcomes at formative stages for decision making. Cukuru ciothe cia mũthingi iratanywo kwandĩkithia arutwo a kirathi gĩa gatatu nĩ ũndũ wa kĩgeranio gĩkĩ. The assessment tools shall be distributed to the curriculum support officers who shall coordinate with the head teachers in their respective zones to administer the assessment in September. Kwandĩkithia ũkĩambĩrĩria Jumatatũ ya mbere ya mweri wa Mũgwanja, tucerete cukuru wa St Vincent itũra-inĩ rĩa Umoja. Hihi nyuĩ mũrĩ ta arutani nĩ mũmenyete nĩkĩ kĩratũma arutwo a grade 3 meke kĩgeranio? Ngĩcokia ta mwarimũ no ngwĩrire atĩ ciana ici ciĩ piloting program ya curriculum njerũ, na no mũhaka nginya thirikari yende kũmenya kana nĩ mũtaratara ũngĩhoteka gũthiĩ na mbere, kana nĩ mũtaratara ũgũteithia mwana, kana nĩ mũtaratara ũgũtũcokia harĩa tũrarĩ na KCPE kia ciana kũhĩtũkaga na kũgwa. Kũringana na mwarimũ mũnene, arutani nĩ mathagathagĩte arutwo nĩguo gwĩka igeranio ici cia bũrũri. Twageria kwarĩria ciana nĩgetha matuĩke ready na mamenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Twamahe information ĩrĩa megũtwarĩra aciari, kĩrĩa twa realize ithuĩ ta cukuru tũtirĩ ũmũthĩ, nĩgetha aciari nao maroke gũtũrehera nĩgetha twĩkĩre data ya ciana ici online. Thĩinĩ wa kĩgeranio gĩkĩ, arutwo marĩgeragio o maũndũ marĩa marathoma, mamwe kũgerera indo iria maratuma na moko, o hamwe na gĩthomo kĩa mabuku na mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Nĩ realize mwana wa kũroreka kĩgeranio kĩa grade 3 nĩ relaxed, nĩ courageous, nĩ ready, and the fact that nginya maũndũ marĩa mareka most of them marameka me practical, nĩ marakenio nĩmo, nĩ arakenio nginya nĩ gwĩka talent ciũria endete na aka work towards that. Na nĩ ize kwĩ mũciari, tondũ ndĩ ta mũciari ngĩaria rĩu njĩkĩrĩte kĩratũ kĩa mũciari atarĩ mwarimũ, mwana ũcio nĩ ndĩrona nĩ arakenio nĩ cukuru, ona tũgĩka maũndũ mothe ma cukuru nĩwe ũrahana ta arathomithia ũrĩa mareka. Gũtirĩ mũrutwo ũrĩcokagĩra kĩrathi kuona mwana arĩthimagwo kũringana na mathomo na ũgĩ wa ũrĩa arataũkwo nĩ maũndũ, no ti kũheo namba ta mũtaratara mũkũrũ. Tũraheana comment ya kũringana na achievement cia mwana. Angĩkorwo nĩ mwana ũrakĩria gĩkĩro kĩa ũrĩa ũgũthomithagia athiĩ mbere, ũcio tũramũhe performance yake na above expectation, ũrĩa ũkũ expectaga ta mwarimũ. Angĩkorwo wathomithia na mwana ũcio nĩ understand, mwana ũcio ũrauga ũraheana nĩ within your expectation na nĩ understand ũrĩa ũngĩ. Ningĩ kũringana na ũrĩa marathomithio rĩ, mwana nĩ arageria gũthiĩ na raini yake gũteithĩka ũrĩa talent yake ĩngĩmũteithia. Koguo tũtingiuga he handũ ministry tũhete pressure ya kuga atĩ ciana ciagwa gũgũthiĩ atĩa, tondũ ũrĩa ithuĩ tũ explainĩirwo nginya training iria ciothe tũthiĩte gũtirĩ mwana firia. Mendekithia ma arutani nĩ ministry ya gĩthomo ĩtarĩria ũrĩa ciana cina mawathe irĩkaga kĩgeranio gĩkĩ. Nĩ maragĩrĩirwo na ithuĩ gũtũ incorporate. Rĩu kuga atĩ nĩ ngũharĩria mwana mweri wa Mũgwanja September ndĩmũingĩrie kĩgeranio-inĩ, well nĩ tũkĩmathomithĩtie, tũkũhope ciana nĩ ikũhota kũreceive kĩgeranio kĩu hatarĩ na pressure, na citikahane igeranio iria irehagwo cia competition. Ũkona mwana nĩ araigua we aga kũhĩtũkania gũtuĩka failure na hatirĩ handũ egũkorwo agĩthiĩ na mbere na mathomo, tondũ age ĩrĩa yekĩrwo national exam thaa ici nĩ mwana mũnini mũno, na angĩ lose hope na mũtũrĩre wake thaa ici nĩ kuga nĩ wathũkĩria mwana ũcio maica make. Cukuru cia andũ kĩũmbe iria itarĩ ciekithia igeranio cia bũrũri hau kabere nĩ gũkorwo itakinyĩtie arutwo a kĩrathi gĩa kanana, irabatara ikorwo cingĩrĩtio mũtambo-inĩ wa igeranio ici cia kĩrathi gĩa gatatũ na gatandatũ. Arutwo a kĩrathi gĩa gatatũ magĩtanywo gũikarĩra kĩgeranio gĩkĩ tarĩki 16 mweri wa Kenda. Ĩno no njĩra ĩmwe wa iria thirikari ĩrageria gũtigĩrĩra mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC nĩ wakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.